Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩa kiumia kĩmwe kĩa mathomo ma ũtuĩria na ũthundũri wa kĩrĩu thukuru-inĩ wa Zetech University Juja, Minister Rebecca Miano augĩte Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra indo nyingĩ kuma nja wa bũrũri na ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩnyitanĩre na athundũri kũnyihia biacara cia kũgũra indo kuma nja wa bũrũri. As a country, we are importing far too many products that we can produce locally. And when we produce locally, we create jobs, we improve the economy of the country and the welfare of every citizen. Nini wa Vice Chancellor University-inĩ ũyũ wa Zetech Professor Alice Njuguna akiuga ona nĩ maigĩte keheri kĩgĩna gĩa kũhũra njeki arutwo athundũri. Twĩna kĩgĩna gitũ twĩtaga Vice Chancellor's Grant. Ũngĩthondeka innovation yaku njega mũno, nĩ tũmaheaga mbeca nĩguo mahote kũmĩkũria, na nĩ tũrĩ incubation center twĩtagwo IZET, na ĩno to ya andũ a Zetech pekee, ona andũ a kuma na nja no moke, ũke na ũthundũri waku, ũtwĩre nginyĩtie haha, gaka nĩko ka prototype gakwa, ndĩrenda gũgatwara na mbere. Tũgagũthomithia ũrĩa ũgatwarithia na mbere, ũrĩa ũgũkandĩkithia, tondũ no nginya patent product yaku nĩguo ndĩkaiywo nĩ andũ angĩ. Akĩũria aruti a wĩra kũhĩmbĩria ũthundũri na mũno makĩria wa artificial intelligence nĩguo AI harĩ mũrutĩre wa mawĩra. AI no yoe wĩra, no ndĩngĩoya mawĩra mothe, na yoya wĩra rĩ, ĩthondekaga mangĩ. Rĩrĩa bunda yokire rĩ, nĩ yatunyire mũndũ wa kũrĩma wĩra? Mũndũ wa kũrĩma no arĩmaga, na ndĩatunyire pick up wĩra. No ũngĩrwo ũkue mĩrigo na bunda rĩ, no ũkue na pick up rĩ, ũũ prefer kĩ pick up. AI ĩhana ũguo. Tukutuku ĩno ya thitima nĩ ĩmwe ya iria cithundũrĩirwo thukuru-inĩ ũyũ wa Zetech University, athundũri makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtura mĩeke ya mawĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.